958-983. Thank you. Yeah. Karibu sana. Asante. Last time tuena tafaria jaga muno ya Evil Altars. Yeah. Na message ni cia kwa mwena wako ikingiha. Ona wako ikingiha kuihana atia. Wakwa ni cokire nyingi muno. Na ciuria nyingi muno. Na ngure matini andu ni atindike. Na ni thengio tondu agithima ikia muoyo. Yes. Tondu njui nikiateithia mundu o umwe handu na makiria makamenya nginya kwihoya tondu he mahura thimu ri ni urangaidi mundu ri ungika kana ungihoya kana ikinya ringi ungika uguo njuge andu ni mauria ciuria nyingi muno na andu matini mahinyirikite maundu maria meri ndirakorire me maritu muno ni uhoro wa tiri na uhoro wa spiritual husband spiritual wife na ru akora ru spiritual husband na spiritual wife ni wakora kwina mutumia wa kiroho kwe muthuri na kwina muthuri wa kiroho kwe mutumia na nginyo na thuri na mahura thimo muno Martin na gutiri agwece tafano ni ahutia andu ingi muno mari athuri nginya athuri akuru wakora nginya ri wa mwathani ugucokia muthuri ucio ni mukuru atia na wi munini no mwathani akuhe hinya ukimwari na kumuguide na nguga Ngai ni akumateithia muno mohore tondu gitumi gitukine muno kwa tuna tafarire eno ni andu a Ngai mohoke na makoro me settled kuma kwi magogora mara mothe mamohete yeah umuthi no twariririe horo wa spiritual husband na spiritual wives umuthi ngwenda twariririe horo wa spiritual husband na spiritual wives tondu ni part imwe ya demonic influence ya evil altar hindo gitoyoka Ngai atuhekanya kange tondu kathu na bendo horo wa maundu macio mangi na ngeri horo wa spiritual husband kana mutumia wa kiroho na muthuri wa kiroho ngwenda kwaria uthamaki uyu niki na umaga ku na uaffectaga ki kana uthamaki umaga ha uthamaki niki na umaga ku na ni maundu mariku ni mathina mariku urehagira mundu yeah na ngeri horo wa spiritual husband kana spiritual wife ni uthamaki kana ni roho ni ukaga through dreams no urote dreams ni kiroto ni ukaga through dreams na ukaga utuku koguo kana ringi ugikoma ringi tugana muthenya ni ukoma ni ugugiuka koguo ni uthamaki ukaga thiini wa ukaga utuku kana ogoka ndinanota kidogo nyandikite haha niga mahote gukorwo makiereba muno ni uthamaki ukaga utuku through na kana uthamaki wa spiritual husband na spiritual wife ni uthamaki ukaga utuku through kiroto kana muthenya ungirota na guo uthamaki woka ni ukoraga mutumia na ni ukoraga mundurume kuo no ukore na mundurume no akoragwo na spiritual wife no ukore na muiretu no ni akoragwo na mundurume wa kiroho ndonyitana kuo gutire mundu tangi affectwo ni roho uyu ni ukoraga thuri ni ukoraga atumia na uhoro wa spiritual wife rim na ndetwara ndikwenda kwenda hora githungu muno hora incubus na succubus incubus ni uthamaki uria ukoraga mundurume ni utangataga mutumia ukawe we mutumia wa mundurume we mutumia kwe mundurume succubus ni roho wa mutumia no wa mundurume ukaga kwe mutumia na guo thamaki uyu ri ni hari aumaga na negurika ndakwirite uhoro wa roho wetagwo Leviathan spirit laririkana ni hari umaga na uthamaki wa haria urauma woka na ngiuga tugithi ni horo wa mutumia mundurume na mutumia muthuri na muthuri wa mutumia wa kiroho ndenda kuga ati ni undu ngikose mirimo nginya gikuo na tuga tukinya haria ungikosera gikuo no kosere murimo na mathina mangi maingi ni roho wetagwo akara roho wa methieka spirit ni roho ugisemborize uthamaki kana roho cio ri methieka spirit ri ukoragwo ukuwete Leviathan spirit na roho ngi wetagwo hekeria wetagwo Behemoth spirit ni roho ni uthamaki uriku Behemoth spirit na roho wa Leviathan spirit ni maroho meri makiria kuhanana tondu Leviathan spirit ni uthamaki wa iria-ini
na urenda twake section ya uthamaki uyu kuria umaga ni uthamaki umaga iria-ini ukuwetwo ni roho wetagwo Ndamathia uhananitwe na Lithian spirit ni muhiano wa Ndamathia ungithoma thiini wa kuguririo twakire turithoma ni ukukora roho ucio hau kugurio cigana in the book of Revelation 12 ithatu guthi nginya hau nya ni ukuigwa wega no nyama guthoma maandiko ni ngumathome mathime thomere na ungi uretwo Hemoth kana roho wa Behemoth naguo ni uthamaki wi thi nyumu naguo uheagwo hinya ni uthamaki wa iria-ini twanyitana ko uthamaki wa iria-ini ri ni ukahe roho uyu hinya no akorwo ugithema kindu giki kimwe ndenda ku differentiate handu haha kwoguo ni ugukora ni kuri mundu roho uria uroka wa spiritual husband urauma thiini wa maroho metagwo witchcraft kwoguo murogi ena hinya wa gutumira witchcraft spiritual husband na spiritual wife maroho ma devil worshippers marine spirit tondu roho wa Lithian spirit umaga thiini wa marine spirit wena hinya wa gugwathiriria na tukiuga horo wa roho uyu wa kiriari wa atumia ake wathura kiroho ri ni roho uria urathiririo twanyitana kwoguo urathiririo ni uthamaki no wathiririo uthamaki wa devil worshipping na no wathiririo uthamaki wa witchcraft wa thi nyumu tondu uthamaki wa keri umaga thiini wa thi nyumu in the land ko ugoko uheagwo hinya ni uthamaki uria ugoka thiini wa thi nyumu ugakora andu maandiko maugite uheagwo hinya ni kuma iria-ini ugoka ugakora andu ukaingira thiini waguo ugakora andu ni marahinya uthamaki uriku koguo uthamaki uru woka ni hari force ira iramire hinya muno nigetha ukorwo wi under attacked koguo nona no maharia ukite wandukiire thi nyumu naguo ka thi nyumu niki nigetha ukore andu tondu tuikaraga iria-ini tuikaraga thi nyumu uthamaki ucio woka ni kuri maundu maria ukosaga na maundu maria ukosaga ni ndia uthamaki na woka waingira thiini wa mundu woka wina hinya uguo ni kundu mahotaga ku resist kana makageria kuhingia ndukaingire kuona ni kuri mundu ungi ningi gwa ringi cokagia cio cia andu magote kiongona-ini muthenya wa ira nginya thuri ugakora muthuri ucio Martin ni ingira uthamaki ucio ni wa muingira pio ni wakorwo ni wa muwin koguo gutiri ona umwe ugakosa mathina maya ngwaria muthenya wa umuthi maria makosagwo ni roho wa mutumia wa kiroho na muthuri wa kiroho tukiaria maundu maria makosagwo ni mutumia wa kiroho na muthuri wa kiroho ni hari uthamaki wiho kana ni hari roho ukawakoraga kindu kia mbere uthamaki ukunyitaga hinda wina mutumia wa kiroho na muthuri wa kiroho ni urehaga damage ya ukorwo thiini wa marriage wakora muthuri na kihiko Martin no mutumie hau no mationagia kiuria tondu gatagati kao hena muhaka wa mutumia wa kiroho kana muthuri wa kiroho koguo ngere gutie koguo mundu gatiri muthuri kwa koragwo kana mutumia anyone no akona horiku wakora okona ni kihiko utika marito kiria raini ya kihiko ugakora mucoco na muthuri no gutiri undu gukoragwo ni brother na sister koguo ona ni ukora mameranite wakora ha ni ukora muthuri ni mirio riri agithigite-ini ha ni ukora mutumia ni mirio riri agithigite-ini na ngenda kwariria athikiria itu agithima kia muoyo hindi wona undu ni wakinya wa muthuri gukoma giti-ini ni ubatie gwetha Ngai na ihenya nigetha kugia na horo wa deliverance second thing ni hari roho ni ukora kindu gitagwo relationship ugakora muiritu ni ingira thiini wa relationship no ena relationship ithano ni agia ndugu na mwanake wa mbere no amutiga bila sababu tondu roho wake kana tondu tuingia thiini wa kihiko roho wa spiritual wife na spiritual husband nego claim ukirimaga kana ugakon ukauga ni waku koguo urikora roho cio ukauga tabitha ni wakwa okora muthuri wa kiroho tabitha ni wakwa koguo ni muthuri wakwa ni hari kindu kiri muhigagiriria atarakiona na maitho ma mwiri no spiritual ni kiraria wakota Martin hena roho rauga nie we wakwa koguo gakora ni we na mutumia kuri mweka atia ni mwaraihaniriria tondu roho no gukire mugukirimaga na ugakuoha no akudemand
wakoru muiretu nyage ndugu na mwanake kana mwanake nyage ndugu na muiretu no ndangikwira the reason iria tuma matigana niki tondu thiini wa kiroho ni hari mundu uramudimandini wakwa na roho ni moru ati ni ukinyaga handu ugatuma ni waingia ria mbere ria keri ria gatatu ona ria kana wakora mundu ucio ni akinya handu ni wakorwo ukuwa kindu tagwo rejection tondu wagia ndugu na mwanake uyu agakomena kuo ni hindi uraingira gitigagwo ri kana hindi wina mutumia waku na muthuri waku na ni mutire hamwe ri uciaraga roho witagwo rejection wakoe mundu mumeneku na ndungihota gutariria mundu uyu nikiamenagira koguo ni mundu roho ni ukaga ugikaga atia ugitumaga nginya nawe wanjia kwimena na kuona utabatie gukorwo gatagati-ini ka andu nielewa tuthiete mu nikio thikiriirie yes ni ukugo ni destro ya kindu gitagwo relationship ni ukorwo ningi ukirus kindu gitagwo for example ugakora mutu hindi ningi wambiriria guthie wambiriria guthie roho cio ningi kindu kigwikaga Martin ni ukoraga ko ni mutumia kana muthuri ni arus hinya wa gukorwo agikorwo sexy-ini haya yeah. Umuthi tabarira ni ya korwo riu ikuru muno tondu uhoro uria woka naguo roho wa spiritual husband na spiritual wives na ndreciria riu ucio ni undu uria ugiite andu muno uria utumaga mundu atuike rejection yani akemena we mwenye is so rejected nginya we mwenye akemena na agetenga muno na kono ndu kandu maoi reke tuwigue Jitagwo Martin wa Janet tabarira ni githima kia mo tutigithie bureki kurio ndagika 1-2 tucokererie twina Apostle Tabby Njoroge uria turaria tabarira-ini ya githima kia mo ndukagerie guthenga ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ Kigosho live bar nitumugoce ta Daudi nginya cioke Kameme TV muthegi wa ruriri This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Thank you murori wa Kameme TV muthigi wa ruriri tabarira ni githima kia muoyo ndiracokia ngatho muno ni aria mara comments kuria page ni cia Kameme TV aria mekura YouTube ya Kameme TV aria me page ni nie ya kwanie Martin Janet HSC asanteni sana na kauti ciothe message ni nyingi muno na riothe marathi na mbere na gutuma na kuiga uria Apostle Tabby Njoroge eno horo murikiru no horo hihi ukuretwo kikia andu ingi muno nekio tabarira no ito githima kia mo nigetha we uturite haria kona-ini ko wi muthuri hero ho kudimandaga na tumenyaga we mutumia hero ho kudimandagi na ndumenyaga hero ho wa gutonyire na ndumenyaga roho ucio waimire ku hihi wa kumena muthuri guo wa kumenya mutumia na ndumenyaga roho uyu waimire ku niguo ucio twitaga spiritual hena roho wa spiritual hena mundu ungi ukaga kiroto-ini na mukarikania nigetha riu understand roho mundu ucio ukaga kiroto-ini na mukarikania niwe tureta spiritual husband spiritual wives niwe turari uhoro wake
na roho ucio nĩ twatarĩrio wega mũno nginya kũrĩa koragwo umĩte na watarĩria wega mũno na wamatarĩria maũndũ meho ona mũndũ egũbinda akĩandĩkaga mekwandĩkana nĩ ngũmahe maandĩko na he ciugo wa gweta kũrĩa iria he kiugo wa gweta gĩa bata wa gweta Lithian spirit Lithian nĩ roho wa iria-inĩ Lithian spirits nĩ roho wa iria-inĩ ũkuona thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Revelation 13 thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Revelation kũguũrĩrio 13 11 nginya 14 naguo ũcio nĩ roho wa Behemoth nĩ roho wa thĩ nyũmũ nĩũkuona nĩguo kuona thĩinĩ wa Revelation 13 to 14 kũguũrĩrio roho wa Lithian spirit wĩ iria-inĩ na nĩ ndamathia naguo kuona Revelation 13 kuma 1 kũguũrĩrio 13 kuma 1 na ũcoke ũthiĩ Revelation 12 ithatũ nginya 4 nĩ maandĩko maingĩ no nĩ mathi mathome hau okay tũthiĩ na mbere nguga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa roho wanjia kũruta wĩra rĩ nĩguo ndamera ũrehagwo nĩ mothamaki maigana merĩ ũrĩa kuma iria-inĩ ũkaheo hinya wa iria-inĩ ũkahe hinya ũũ wa thĩ nyũmũ hinya tondũ ũkũraga andũ tũke thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgakora mũthuri hinya wake wa ũndũrũme nĩ wathirire na alikuwa sawa no ũndũ ũcio nĩ tondũ mũtumia ũrĩa wa kĩroho rĩ ndangĩenda ahũthĩke in a normal way arenda ahũthĩke nake wika koguo nĩ ũrĩkoraga na njuge hatherie mũno nĩ ũkoraga mũthuri na mũtumia kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũthuri wakwa magĩire ndũgũ na mũirĩtu fulani ni akinya gwakwa ndakoragwo mũndũrũme you get me there kana wakora mũtumia mũthuri akiuga ũguo mũtumia wakwa twakona ndakoragwo ta mũtumia and they don't need that things tondũ rĩngĩ nĩ athire akĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu wĩna kĩongona kĩrĩkũ na haha nĩho ngwenda gũtheria hĩndĩ ya wĩigua maroho ma nduma nĩ mahũthĩka mũthuri ohwo nĩ ũthamaki ũyũ akinya gwake ndangĩtuĩka mũndũrũme rĩ ona mũtumia the same tunaelewana koguo nĩ arucaga and they have no desire ndakorwo na appetite ya maũndũ make marĩkũ aikaraga ũguo tũgĩthiĩ nĩ ũndũ mũnene na tũcapture ĩno nyamũ tũrĩkio mũthĩ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo physical and reproductive ũguo nĩtakuga atĩa nĩ ũkocaga mũrimũ ũndũ ũcio nĩ gũkocaga the way of physical na productive ciaku cia mwĩrĩ hano nguga atĩrĩ nĩ ũkoca kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ mũrimũ na for example akora mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki ũyũ waingĩra thĩinĩ wake nĩ ohaga nda no ohaga nda na mũthuri wa kĩroho niho marotaga nĩ ndĩragĩire nda na ndĩra miscarriage no ndanakuua nda ya kawaida nĩ nda ya iroto nĩ akuagĩra nda kĩroto-inĩ ona aka miscarriage ra kĩroto-inĩ na angĩ magaciarĩra kĩroto-inĩ na angĩ makongithĩria o kĩroto-inĩ anyita kwa maũndũ macio nĩ marenda rĩu ndakonĩ magĩte andũ mũno na angĩ makongithĩria o kĩroto-inĩ ũgakora nginya ũgakora mũndũ ũcio rĩu maũndũ macio mothe marekĩra kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ ũrĩkoraga mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ũkocaga kĩndũ tagwo wona akuua nda ya kawaida ũgakoraga mũndũ uga atĩrĩrĩ niĩ nyumĩte nda ta 5 rĩu cia kawaida no the cause ya gũtũma ciume hena covenant ĩrĩa ya spiritual husband kuma iria-inĩ ũkathĩ nyũmũ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩkorwo cio ũndũ ũrĩkũ tondũ ndangĩtĩkĩra ũciare mwana tondũ nĩ ũbatiĩ gũciare na ciana ciao ndũngĩciona reality no nĩ ũrĩkwa mũndũ atĩ ndĩna ciana 5 thĩ ya kĩroho no ti physical na nĩho ĩkocaga kĩndũ gĩgĩtagwo barrenness ũrĩkoraga mũndũ nĩ thata ndiciaraga ciana no ndakoma ciana ciakwa nĩ cingũraga nĩ kũrĩ ũguo matini eni mũndũ ũkũigua message ya ndũ ndĩgũtũmĩra ũtukũ ũmũthĩ ciana ciakwa ciga atĩa ndĩna 5 ndĩna 2 3 nona ona angĩ nĩ maciara marĩtwa kĩroto-inĩ ũgakora rĩu hakĩria ha mũrimũ nĩ kocaga fibroid nĩgetha ũkorwo ĩkĩrehe kĩndũ tagwo bleeding are you getting me nĩgetha ũrakora mũndũ aroraga fibroid itathiraga na ũyũ thĩna mũingĩ ũcio ũkoragwo na mũhĩrĩga wa Sara rĩu mũthuri gĩkua tiguo rĩu tondũ nĩ harĩa rĩu twakinya rĩu ha physical and productive rĩ ĩno ĩkuĩte mũno atumia
muno atumia ni ukoraga mutumia ni agianda ika miscarriage au mara ko miscarriage akaburindagira kiroto-ini na ajuge ona kondo marotaga utuko akonaga ni akorwo ni mahinda make ma mweri aramona kiroto-ini no ndari hata wakati wake hujafika no aturaga kindu kile kiriko ona akarotaga ni ara miscarriage lakini kwa dream lakini akiamuka no menyela he mundu gatirire niki he mundu ni ugatirire my friend niki ni matima kiwa life is a spiritual ndimucoke hato ni juni ni foragwo nani murata wakwa life is a spiritual tondu maundu mothe mambagiriria kiroho-ini na nikio koraga before undu uke physically Martin nigetha wone kiria wenda nigetha ugie na ngari wambaga kumiona thi ya kiroho kiroto-ini the good things they come from the good things come from spiritual and the bad things come from spiritual maundu mega mambagira kiroto-ini na mauru mambagiriria ku o thira ya kiroho nwanyita kugo wakora mundu ni aramisigarira ku ugakora mundu ni arota ena fibroid before cio reality ciambiriirie ku kuria kugo spiritual husband ni ikosaga merimu yo ya nda ni ikosaga merimu ya infection wakora mundu atondo andu acio mokiraga me wet nona mundu akwa ni tondu nite kuwikaga the kawaida kugo nyakora hindira okira ri ni arota ndari kindu so ndwari infection utakuta mtu ndakorwa mundu medogo nake no akorwo na infection no na infections are demonic na itihonagwo mundu ucio thi athondeketwo ndakahona infection iriko wakora ninge Martin mundu ngi nikio makiri ogo Martin ni guthikiriria no riu mundu ona mwiroreri ni guthikiriria na nikio turenda gukuheta na ngoro ndungi ningi ne kindu kigitagwo ningi wakora nona muno cervical cancer ni ukagira njira iyo na merimu ingi mingi ya ruo muno iragera njira-ini ya uciari tunaelewana kugo wakora nginya cervical cancer ingi ya atumia ndiroka tondu mundu ucio ni murimu wa kawaida iragera njira-ini ya spiritual husband because is a demonic wona matho mamandiko macio ndiramia nimekwa nayo daimon wengi kana otha makiungi wa ndamathia mandiko macio ndamatani mekuigwa mandiko wa mabugite kindu ya gatatu ni hakindo financial career nete ruhani irateki muthuri na mutumi wakora mundu uria barae na breakthrough ya besha na alikuwa sawa no hindiria uthamaki uria wambira kuruta wira guthamaka muciini ucio ni ukuaga kindu gitagwo besha ukaiga thini wa kindu gitagwo poverty stagnation ni kare poverty ne kare kindu gitagwo debt mathire maingi Martin kana ngoma nene ya mathire ni koragwo yukite iroho na roho ucio ni hawa ni ukora mundu akwa ndotaga ngideposit mbeca ciakwa kwi mundurume ungi iria-ini kana nditoro kiroto-ini he mundu kwe kundu ndoraga mbeca no ndimenya ndikoraga Kitui ndikoraga Mombasa whatever ni ngiga mbeca ciakwa gwakora mundu uria ri ni ngia thiini wa uthamaki wa debt maundu make mothe kugo spiritual husband ni kosaga thina thiini wa muturire ugakora ni kwagia na kitego stagnation ya maundu kugo kurare na breakthrough tondu ni rohorenda nigetha wathiriirio nigetha tondu finally urako koskero tagwo death finally ni gikuo no mandiko maria maito John 10:10 tunaelewana ugakora ni arehe thina mucie na mathire wakoraga undu wari na wira no wira ucio urathiaga mbere urari na business ndirathia mbere ni ugakora mundu akombire mbeca ta mbere akomba ria keri capital ona ria gatatu no biashara yake turage firaga tondu uthamaki uria ri ni warehe kindu tagwo failure na barrenness thiini wa business thiini wa maundu na ngiuga uhoro wa spiritual husband to mutumia na muthuri ekoraga even the teenagers andu anini yes ni ukora ugurudegwa mundu ndugate no ugo tutikaingire ati ni muthuri na mutumia ni ukora roho wambire gukomera kana gakageka ni kana miaka 10 na nikio ndakwenda after this ndina ndogo tukiona we bado wa muthanya ranjeririe uhoro wa topic ini no kuo twarikie githome gia crusade tuno ndogo tuweka immediately mweri wena ya tondu ukoraga mwana wakora ketu wako meri 13 mieri 10 niwe andu muketire gwa kwa thi ni rorire sijui mambo kama hayo
ugakora mwana ona mwana wa kahe na mwana wa kairetu angiathire thamaki ucio hau niho kora nginya mathoma mwana ucio ni mareka atia ugakora mwana ke onathete wega no huwezi ukaelewa mundu ndahikanagia nigwa one mwanake ndari bata na muiretu tondu thamaki uria ukagira kiroto-ini kana mutumia wekakira kiroto-ini kana muiretu ndahikaga na ndenda horo wa rume tondu ni akoragwo ni akoma mundu wake no ario kugo to mutumia na muthuri even teenagers okora mwanake uria na wira kana mwanake uyu ndari riu muture wake ndura focus urari ni wathira uguo tondu uria akirutagwo uthata na failure thira muturire undu ucio ngi urehaga ni struggle wakora hindi ciothe you are struggling kungangana gutiri undu wikaga ugakinyane na niho kinya wakora atiriri mundu ni anogiria andu a mucii gero ni mamuherete tondu gwe kindu kia mbere harogongo ni rejectaga hindi wa struggle muno ni wateithia muru wa nyukwa ugateithia mwaru wa nyukwa ni mateithirie muno no mundu bado wana struggle ni ta kuga atia ni kuga atiri ona maundu mangi ona andu mara struggle mundu ucio ti hakiri atakoragwo no ende muno gwika wega no ende muno gukinyanira no ni hari uthamaki wihithite urabatara gukorwo na mundu na roho mutheru wa Ngai one kire kire mundu oniki wira wa mbere twamuigeire tukimuigira wa keri mathomo-ini mukihiko-ini muturire-ini niki gitumaga akorwo agistruggle hindi ciothe guti undu wirehaga automatically no gustruggle nginyo na kenda guthukinyira kindu ni ona kindu nikio kiria no ndugikinyita ni gustruggle wakora mundu agerire tara mbere undu fulani ageria keri agatatu ria kana ni andu ingi muno ukora mundu anda kumanja no ni onaga haha no nginya njikatia no ndangi ni wacio makona gisimati kinene no oriri athii gisimati kiu ukora ningi mundu hena murango mwe mundu wakora mwana wa gitonga aciritwo tonga-ini no bado no areka atia andu gati nake no wa gwitonga na niguo struggle ri na niguo eita andu mona tari kuita aigire biacara nyingi utireka atia no nduramenya behind muturire wake hena kigongo tunerwana kindu ya tukithina na ihenya muno ni kindu tagwo emotional ni wakora mundu ucio arakaraga matini mundu ucio arakaraga na marakara mageti marakara ma kawaida mundu ucio gutire ngero atangigera okoko ni muthuri akorwo ana mo spiritual husband wife wake kiroto-ini mundu ucio aturaga arakarire yani ni marakara mangi nginya mundu ungiuraga mutumia wake tondu ndarona bata mundu riku akoragwo thiini wa anga ya marakara mundu ucio ni arakaraga muno tondu ena emotional cia marakara cia iguru muno akora ringi ni mundu stubborn ni mundu uthumburaga andu kiundu kingi utangihota kuerewa okora ringi ta mwana aguthumburire umutheithia acoke thukuru ni aregire athie ni orire nona wamunengera mbeca ni arire we kandu ni ekire ati ni athukangi tondu mundu ucio demon ni iria ni mutute kindu stubborn muno wow etago Apostle Tabi Njoroge kuma kuria Kayole Junction niwe twinake umuthuraririo horo wa spiritual husband and spiritual wives na uhoro ucio ni murito muno mundu gwitwa Apostle na ni ugututariria tukirikiriria twathie buriki ro hanini tuke turikiririe mundu ucio ri mundu ucio ni ateithikaga arikia kumenya to tha istura mariria mamenye ringi mamenye science cia murimu roho ule utagabira na mundu ucio amenya science icio ri he undu tungimuteithia atuike wa guteithika niguo ino akita farira ya githima kia mojo tago Martin wa Janet twege tuthie buriki ro ringi nayo ambe umerie tumai ugicokererie na ni nguthoma message iganona ndarikia gucokereria ciara maratwariria tafarira ni githima kia mojo tago Martin wa Janet. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai.
kwĩgwatĩra skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wĩgwatĩra skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kameme TV muthigi wa ruriri tabarira ni githima kia muoyo. Asante sana Jacinta kuma kuria Murang'a ni uraiga tabarira ino ni njega muno na ni wateithika 1212 mundu gicwa Erija. Asante sana Ngai akurathime wi kuria gwitagwo Murang'a County. Ngai witwa awike maundu mego na makirathimo. Kate kuma kuria Nyandarua. Asante sana. Acio ni mashabiki maria makoragwo me mashabiki muno atabarira-ini ino na ndirakimamukira muno mundu witwa Wambui wa Njihia. Asante sana urajira heka undu urathoma thiini wa tabarira-ini ino na ikaroro hau. Mundu witwa Matha. Asante sana Ngai akurathime na gwike maundu mega kuria page-ini to tukire twi live page ya Kameme TV na page ya Martin Janet HSC ona kou no gitige ndumiriri yaku huu no ndu wothe ungiona ukigerera no wega gwitwira na nikio ndihete ndungata teno nigetha we mwene wahota guteithika, wahota gukorwo kwanyu mucii, wahota gukorwo we mwene, wahota gukorwo hihi haumwe wanyu wonaga he saini ugakiona mundu ni akurire muno na ndahikaga, mundu ni akurire muno na ndahikanagia mundu ona nginya gwakwa kwa mundu miaka 45 arakoma gitini mamu wao, mundu na miaka 45 na nilikuwa nayo kitu aikaraga kwa nyina ucio ti undu wa kawaida, ti kawaida. Ndari mutumia, ndari mucii, no ni atakirwo spiritual wife na he andu maroria ni athukumaga muno roho uyu ri watakaga mundu gitumi niki no hote gututariria gitumi tondu wa riri roho ucio tariu roho ucio uka kunyitanie niki gitumi ni giki na gucokwa mandu ma ndamurire urira ngoma ne gukurira hindi ya wakoro associated kana regi ndu associated. Ino ni party ya kindu gitagwo demonic influence, ni roho ya party imwe itagwo atiriri roho wa gwathiririo. Na ndaugia ati last time ni kwagia mundu thiini wa family ino rika ino party iria ni agira kigongona kia Ngai ng'eni ni akire thiini wa family athiriria riu kindu riki ndathiriria Martin, kindu riki ndathiriria ciana cia guku, kindu riki ndathiriria mwana wothe wa family riku kana mwana wothe witagwo rito ririku gita like for example ta haha ni andu ngi mahura thimu muno tondu wa ndara ihoro atiri makanjira mwana wothe togwo rito ni aguruka angi ni itumura matiaragia kuwa kora kiongone kiivota gioka ri ni kira depend giathiriirio atia uguo ni to no ukora thina family ni mundu umuragio no roho ucio ti andu othe tondu ni hari mundu ria kiongone kiki atia he mundu ria wekiri uguo ni kana mundu ria wathire kou akimake covenant na ringi na ni tuora wathina ni amekire covenant na mundu wothe witagwo Wanjiru Tani no ndamenyire kana ni amenyire obvious guti mundu gia kigongo uti mundu ungigira kigongona atekomene gia kiagira ihau mugaga nake mundu nake taramenya ri ni ukoraga ni athie agia ndugu na mundu ndo mundu enakio akuwete kigongona kiriko ihogwe nda gukuria nake ucio ndanamenya nake ndanamenya no ni akuwe kigongona kiriko kigongona giki ri we etwiria ri guti mutamenyaga ni roho wakwa wambiriirio thina wakwa wambiriirie kuma hindina kuma ndekio na karatha kuma ndage ndugu na mundu uyu ri niguo thina wakwa wambiri hinde mundu okire mutuini wakwa no mundu mamambiriirie guka mundu ure he kigongona kimubuate to ni kigwatanagio wow niho twacokereria na
hena tumauru tutatigite ni muno na nguthi henya muno briefly ucio ngi emotional ni gwakwa mundu ena depression na kanja kugia na guoya kuo ni ukora mundu ngiremwo ni gukoma tondu wa kiundu kiriku mundu ucio akanja gutwara depression tondu na roho mundu uyu atura kana mutu atura kwaga kuribe kana maroma atura kure ni wanja mena umeti mundu wa kawaida kuo ena kogona kia demonic kuo ni ukora mundu uyu ni atuike so depressed na kona guoya muingi muno aigia thini wa kindu ya gukwa mundu ni anjia wona depression ni haka ki kwimena ku forgive mundu akeyuraga wakora mundu ucio ngina rokira so tired mundu ni tarara kirima ni taraikate tondu roho ucio ni uramwatha gutura andu amautagio wira utuko ni ngoma tondu akireirwo wate ukorongi arathie kundu kuraihu muno tondu akireire na muthuri onangi muthuri akuya ukora agutwara rugendo nene muno wokira mundu munogu muno ya mwiso ni turikie nikizagwo spiritual and destiny attack. Destiny attack ni kwa terere mati ni kirathimo giaku mundu wothe wi hane destiny yake na muthiki wothe ne destiny yake no wakoraga he roho wetagwo roho wa ku hijack irathimo cia mundu na no mugaterere ni ndari thi haha no ndiathi uthamaki ungi wathiririo thiini wa mundu ni wathagirirwo nigetha uke woiye destiny yaku. Are you get? Yeah. Na muno ahuthiria roho uyu mendaga maiye destiny cia andu ne ya destiny ya kiko giaku destiny ya githomo destiny ya irathimo ciaku kuo ni urikoraga atiriri hano mate gukwiraga hena undu wetereire na muno ndiramuta mawira ni hena order ndiraheo no kona ona niwe riu ugasaina contract muthia muna ona ni kuheo tenda no all of a sudden yo kitu na disappear ukona ni wathi no ona wira ni guoyo na ni mwarekanira wira ukajia kuruta all of a sudden woka mundu ngina akawo no ura hijackirwo thi yake roho na ni ndu moragia atiriri mundu ne yakai mundu aiyagwo nyota yake maroho maya mangi hau nikuo ukora mundu kirathimo giake ni giathira uraenda uhiki no urahikio ni kanderia no utuko ni gukira mundu rume akuhikia na gwikira mbete ugakora mundu ni akuhera na thikia mundu nerwana muno ni hikia mundu ungi kwa mundu ni disappear ni akuhera kwa destiny yaku yothe destiny yake hiko ni oyo ugakora mundu afangaga uhiki kana mundu rume afangaga uhiki no ndahikanagia aigua muhiki wake na hikio ni mundu rume ungi no tukore na thakiro hore ni hari mundu muhiki urora mu demand you are mine kwa ndukuhika ndukuhikania na andu amakoragwo kaingi mukoretwo mwi hamwe hihi mugakihingicana kana nigetha gukinye hau tondu riu ndiragiciria muhiki no wako demand wakiroho okay ugire kwi muhiki wa kiroho na ku muhiki wa kawaida nigetha gukinye hau ri nigetha ukinye nwabango hiki na mundu mena kuhera na nuradimandwo ni uri ari urakidibandwo ni mutumia wa kiroho nake wa kiroho mwagutanire ku nake muhiki wa kiroho ri nguria to gukorwo ni he mundu wa gwikiirie kana ni ngunda kwa maundu meri either akorwo ni hari kigongona kivo otakiagirwo kirehwo mucie gigiathiririo maundu mariko tonda kuri behead kigongona giothe ni hari covenant kirikaniro akorwo ivo ota yagirwo kana kigongona kia Ngai ngeni kiarehwo kirikaniro kiria kiamekirwo ni mundu ndakanagia muthuri ahikie muthuri wa kiroho mati ni roho uthamaki urukwenda roho mutheru wa Ngai maundu nigetha magutauke mundu wa kawaida ngimenya maundu mandiraria no mundu affected ni amenye what I'm saying negi ni wakora ni wagia ndugu na mundu ni ena kigongona kiria kuoguo ni giaciarana thiini waku uyu mwagia ndugu andiki ndakuria atiriri kigongona giki kira cause uthamaki wa muthumia wa kiroho na muthuri wa kiroho ndakwirite ri ndi wengiri ngedra kwa ndo kirima iria-ini iyo gaika mundu wa mugiroho wa thi nyumu hinya ngikwira mundu wa thi nyumu na ritwa ringi is a spirit of Jezebel wanyita o roho wa Jezebel ni roho wa mutumia na ne kuga kigongona kiraciara anielewa kwa kigongona giki ni giciaraga kindu othe kira reflect mutumia ni kigongona kiraciara koguo ni ndakwa kigongona gia kwa spiritual husband ndathie he mundu ungi ndamugwati kigongona kiriko tondu ni kiraciara yukite through mutumia kwa kigongona giciaraga koguo ni ugukora thiini wa family wakora kwa rero ni Tabitha
kana ritwa Wanjikũ huthe ritwa na Gikuyu mundu wothe gwetwo Wanjiru ndakahika kihiko giake niki affectetwo ni roho wake wa spiritual husband kugo ri kuraga thina wa family yo ri kwina thina wa marital status matihikaga tondu kira giathiriirio thini wa ifo altar ni mahikagio ni athuri akiro ugakora athuri othe metagwo rigi Kamau ri matihikanagia tondu kiongona kiao ni giathiriirio kihikagio ni ki spiritual wife kiri kaniro kiria kiraria ni gia atumia akiro na nigetha na niki gitumi nigetha miturire yo yanangike toke ringi kirekano kiria kiamekirwo ha ya ivota cina ya kiria giuka ri ya spiritual husband giuka spiritual wife ri yarehe uthata kuo mundu wothe gwetwo Wanjiru ri maundu make matikana succeed kuo kiongona gia spiritual kana roho wa spiritual husband kana spiritual wife ni okuwete sign nyingi either uthata either kihiko oko ni rathimo cia kuhenjakwo miscarriage mirimo marakara depression guoya o maundu maingi mambo mingi sana tondu giki ni kiongona ni party ma kiongona kimwe kia evil altar kiria giathiririo na njira iriku gikuruta wira he mati na njira iriku no gia ku affect kwe mutumia giku affect biashara tuna bana no gia ku affect kwe biashara giku affect gutire kindu gia kuona kimega kinyanira na niho tugithie tuinikiriirie tabarira ya muthenya wa muthi no ko tuka gu continue no ro tondu ni kwenda teithia andu ingi muno nake mundu amenya sign icio amenya hihi miscarriage ni ingihite muno gwakwa tu maundu akarora akona hi marakara maria ndinamo ti kawaida akarora akona hi ni ndahikire na muthuri uyu tugika uhiki no tutihutanagia hihi ni arora ona sign ta icio na hihi uyu ni undu mugiite hinda inene muruto ucio ri we wita ndungata ya Ngai no huthiritwo ni kumenya maundu mau mothe ri onokorwo ndungikita kumuteithia muno makiria ati thaa ici angio ikinya ririku he kindu kimwe ndenda kuka matini Ngai na guteithia muno kuruta andu horo wa ihoya ona nituge for example tura kigongona kitu na kigongona no ni hari ihoya ritagwo atiriri prayer and deliverance anyita na prayer and deliverance ndenda kunguta andu hinda riri ria bagi no ihoya repentance tuheraga mehia tuwi na tutoi tunyita na mete muno tukanjia kuhera kura twaciarirwo tukanjia kuhera maundu matugereire maundu matucemanitie namo tugatuherete na njuge undu ungi ihoya ria prayer and deliverance ritihoagwo muthenya umwe ritihoagwo thiku igiri ona thiku ithatu no nginya uthi ihoya riraihu the prolonged prayer wena mundu rakuguide ihoya riri for 21 days na tungatire ingi matara kuhera andu mahoya mariku no ni ciana ciakwa cia kiroho ni ciui aikorwo okana gatwike ihoya ria prayer and deliverance hata kama atasimamisha sacrifice lazima tuingie kwa maombi ya prayer and deliverance mati ndogo takudarifa mundu ura ni ukurepent wari kurepent no nginya wejiame niguo kuma kujiame nigetha ukwe na kinga lako la maombi ni ukuingira kumomora magongona na kuingia kwa magongona ni hakona ruto muno tondu ha ni ukanginya ukariria tiri wa kura waciarirwo mwathani agathia kuhata revelation warikia kumomora ni uguka wikire kindu etagwo gwaka Ngai era mundu gwetwo Jeremia wona wa momora coke wa uha era Gideon umomore no hande ndungi momora ucoke utige uguo utihora muthenya uyu after that kuri kindu andu matare mamia gitagwo seal andu matikira mahoya ma seal wikira mahoya seal Daniel muthenya muri na wikire gwikira sinda kwa terere mienyeyo yothe ngomageragira yes husband ya barrenness ni wekira seal ni wathinga ndungithinga na muthenya umwe na nimeambia watu wengi na tukimaliza siku ya 21 they totally delivered ndugitha kamurwa na uthamaki wa devil worshipper na ni urearia thiini wake no mundu ucio finally wakwa mundu ucio ni ndimuona maitho makwa ruraya no tukahoya no muthenya guthi kurikia 21 mwana ucio akira mamu wao ni ngwenda kuhonoka na ni akotweke ngi mamu poison mamu ni ndagitari na tiumu na tena atatu many people wakwa ngi nake mwana ni atakore kogona kiriko
akauma akora mucii niko go stubborn na agakorwo mwana ucio ni atuika ekiongonine ari thiini wakio no roho ukambia gwika atia nikio ngwirire uthamaki uyu nduri mwana na mundu mugima kuma ha teenagers na mundu akwiraga ni kuma ndirio munini ni guthamaki wanjire gwika atia kuthinia kweka ndungora mwana wako re behave sign to sign to get re behave ufate ukorwo a spiritual awakening muno na hinya muno na wanje ukoma demon iyo wow yeah nejo topic ino ndingithira ni nene muno na ona thaa ici no megugutumira message o mundu uri aragerera na ni thengio tondu no amba kuga ati kindu kia mbere ni mundu wa ihoya yes na ihoya ri kugaidwo na ni ihoya na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai yeah na ni ihoya guiding akuwerekesa arakuguide ni hau ndaiga guiding yeah guide ugo ti wambirie kuga ati ni tondu ndiregwa kiuru kiu wambirie gwe mahoya 21 yeah sa ni mahoya ni o andongerikia ni ogoitwo atiri matini ngeka ndarifanisi andu aya ri ngoraga ni ndahikire ni reke njuge andu atiriri ti andu othe metitwo gwiko ndu uriko na ti tungatiro the make hoke deliverance na njera mugate deliverance kakara ndu go deliverance methemba maingi ni ndihutagia mundu tondu makire kura no ngandirake mahuta ngandirake mona apana kura kamura kwa ni ndira miaka mugwanja muthura kwa tari ahutia no uramuhera thimu-ini na mundu akwa tuto delivered wakora kindu kira ni ukira gugwita we na kio na itirwo ni kionja gutahika tikaundu kahuthu ho ngane muritu ni ikara ni gwenda andu a mohorwo tondu ni ugukora mici mingi maundu ta mau no maragerera no mati mamenya thina wa imireku na nikio hi tabarira no ya githima kia moyo igite guku gwa Kameme TV muthigi waro riu ri mathaa makwa ni mathira ni tukuona na uhinde wengi niguo ndukimaririkanie namba na tuhoe na ndagika nini second yes atako namba yakwa ni 725 958 983 shokera ri 0725 958 983 tuhoe yes mwathani tugucokeria ngatugutia tondu Ngai mwega na Ngai mutheru mwathani no atondu watugurira thakame yaku kiongona kia mucwa matuini ni tukite mbere ku mwathani hwaini wa umuthi tukiaria hinya wa ritwa riaku tutiga hinya wa ritwa riaku ungetuohora kuma mogwati na maroho-ini mothe ma nduma gutire mundu ngata gutuhora muthamaki mwega gwenda gutangatha hinya wa thakame Yesu Kristo irayohoraga andu aria mohetwo Ngai wetikire kuohora aroreri othe aria ohe ni magongona maya na aria mahinyiririo mwathani umeke wega no marathime kwene kwa Yesu Kristo kwa niguo tukuhoya riu ningi tugwitikia Ngai amen umuonaga one on one ri sorry nyonaga one on one every Wednesday o wagatatu niguo nyonaga mundu one on one na ni wega tondu andu ni aingi muno maranjetha ni wega wahura thimu ukajeta ni ngoka nigetha ukakendikwo ni secretary mutu oniago to turathie na raini thank you ona gukorwo ukiteithia andu aitu na nikio thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri kwina program ino handu ha producer ogwitwo Karanja na timu yaku thank you very much na inyuothe mwatuika mugiturora muthenya wa muthi Ngai amurathime na mwike maundu mega o nginya hindi ingi tugacemania ro haha tafari ya githima kia moyo shalom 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 chitago Martin wa Janet Kameme TV muthigi wa ruriri. Wi mwega mwirori twacoka Kiambu County kundu gwetagwo Mwihoko Ruiru constituency gucarira mutumia uyu tagwo Margaret Muthoni na Margaret Muthoni awatire ni mutumia mukenu na God has been faithful and this is what you are doing niguo wira turaruta nie ndi mukenu njona we mukenu tondu niguo wira turaruta mutumia ari na tiuma nene muno twi haha ni kurira ariraga no muthe ni mukenu tondu wa
your contribution, support yaku Ngai akũrathime na kuongerere kingi na kingi. Atonjere tago Margaret Muthoni. Margaret Muthoni. Na ni ndari haha hindi wengi. Ni ruo ruingi. Ngaigua ngiturwo. No riu ni ndathondekirwo. Na ngihona. Ndi mwega biũ. Andu aingĩ mandũgamagia barabara makoria kana nĩma. Nĩma biũ. Ndirĩ handũ. Ndaigua ndĩ mũgima biũ na wĩra nĩ njokete. Amazing. Rĩu andũ aya twanyitanĩire nao rĩ, a Kenya rĩ, ũkũmera atĩa? Ũkũmacokeria ngatho mere atĩa? Ũkũmera atĩa? Ni a Kenya othe no nyende kũmacokeria ngatho. Mũndũ wothe werutĩire na kĩndũ gĩake, gĩkĩ nini, gĩkĩ nene, mũno nginya mahoya, tondũ mahoya nĩmo manyitĩrĩire makanginyia hau. Ndacokia ngatho mũno. Na rĩu rĩ, ũraigua andũ mathiaga magĩkwĩraga ta rũgama, nĩwe nĩma atĩ makũragia atĩa bara? Niĩ ingĩenda kwĩra andũ othe safe life nĩ yama. Niĩ ndũgamagio barabara mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ, nĩma kana Kenya mũgĩa kũigĩraga moni arora ona ti kĩndũ ndeigĩrĩire. Nĩma biũ andũ gũkũ nja mena mathĩna. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti teithia mũndũ. Thengio mũno. Nĩguo mũtumia ũcio ũrĩa auga wĩkorwo na ũhoti ikũmi rĩaku gĩbaũ gĩaku wĩrutĩre ũteithie mũndũ. Tũrathiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ. Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Ndũkanoge kũruta wĩra ũyũ tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ, ithuĩ wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Hĩndĩ mbũri nagwatĩrwo kerwo mbarikiwe sana. Tũmainere. Ubarikiwe sana. Amazing. Ũrathimwo. Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia, gũkuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Kana kũmera atĩa we? No guo ngũmnyendie na maũndũ wa kuoya nĩ gĩkeno kĩingĩ ngoro. Rathimwo. Amazing. Mwiroreri ndakinya gũkwa mũthuri ũyũ aranjĩra nĩ mũkenu atĩ rĩu no one maĩ ma gwĩthamba tu, tondũ rĩrĩa aikaraga kũrĩa kwao ici araikara kwa nĩ sister nĩ mũtumia wahikĩtio nĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ, ũguo mwĩtaga nyanya nĩ ino ũrĩa mũkũrũ nĩkĩamũhostete kũrĩa aikaraga. Tukimuoya rĩa mbere akomaga nja ndanagia kũrĩa maĩ ma kũnyua nĩ thĩna, tika ma gwĩthamba ma kũnyua narĩ na thĩna mũno. Mũndũ acokeria Ngai ngatho tena maĩ ma gwĩthamba ina no nĩ handũ ha gũkoma, no arĩ nginya kone kũrĩa rĩmwe hwainĩ, no acokeria Ngai ngatho na agatucokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama nake tondũ arĩ na kĩrũndi akinyaga haha. Anjĩra andũ maugaga hana nyamũ, gũtirĩ mũndũ ya kũmũkuhĩrĩria. Andũ mamwĩtaga atĩ mũthuri. Ulikuwa ati watu walikuwa wanakuita mzee. Ulikuwa unaniita mzee, na sijakuwa mzee. Wewe ni kijana bado. Ni kijana bado kabisa. Lakini sasa watu wakiangalia, mzee, shikamoo mzee. Shika. Hiyo ugonjwa. Ni ugonjwa. Mamwĩtaga mũthuri. Ũnĩacenjetie na gathakara. Ũnĩ gwĩra tũraruta. Ũndĩra kũmũtwara karũgano kau ka mbere na ũmũthĩ wone ũrĩa mwisho make macenjetie, tugacokeria Ngai ngatho. Nĩguo na ngĩmũthĩ ngĩmwĩra mũrũgame nake for the next surgery nĩ mũkũmenya ũrĩa tũrutaga. Ithuĩ twathi handũ no nginya tũgatiga impact, tũgatiga tũcenjie maica ma mũndũ na Ngai akũrathime mũno nĩ kũrũgama nake. No mũthĩ o Ngai nĩ agũtĩkĩria kwĩyonera
no Said no mothe rogama nake wena igana riaku magana meri ngiri kiria Ngai akuhete to kuruta kwirutira go sacrifice kwiragwo ati muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio gitwiraga mundu kuya rauma ni wako omuri njukire guku ndamwira njukire guku host region ti holiday ndo moga holiday njukire kurutaira wa Ngai na nikio ndi haha na kuria ni kondo interior gutire fara gutire mai gutire thitima by the way ni kondo interior utugiye na kudari guteka turire none wira wa kwirutira na Ngai akora twagituhia tugiucio koguo reke mwe rugano ruru to ndakinyire kuri ikarangirira arakomanja ndarite thikũ igĩrĩ ngigua kurira tudoma chamara ikaraga no muthini macenjetie no muthini no ndirakuoyaga no ndirakuhoya turugame nake ndikire igana ruru